Tafariraini ino. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. TV tukinyitane nawe tafarira tiegene ya humuka shikihada thaa 11 na ndagika igoro tugithie na mbere na kunyitana nawe hathini wa Kameme TV gakoroge kunyitoge ni muno makeria na ngorera mwaro kuma kuri mundu gwitwo Wanjuku James na Moch na mundu gwitwo DJ Giant twakoro tugigikinyuki hana haria thini wa tafarira ya ririmbuka na wanyona hao kamenya ithane ria humuka tutirithanie nawe nginya ria ciri hada thaa 1 cia hwaini ngihoka weekend yaku ni rari njega na ni rari njagiriru hotire kuhuruka we urathire rwacio urathire igongona ikurari na magongona ta 800 akakigoco anga mwaki anga Wima Fest na twagithikora mana wa Wima Fest represent Kameme TV na Kameme FM gatho cia mwanya muno makiria na ngihoka ati kiumia giki ni kianjiriria wega na reke ngora ni kianjiriria wega kuna jua watu wangu riwa nene kinyite na ngona riu ta hihi heho rigakone riwa ria mbura tondu ningi ndona kwagia na itu no ore guikara at least umuthi ni twatanuka guo ni cioma mundu igwaga heho at least tuona kwina kadariri ka gukorwo gukiara riwa umuthi ari tariki 25 ri wa mwambiririo turi tafarira njega muno makirie tukuhaniriirie mathaa meri magukorwo tugikiaraniria nawe ikereka ria mbere ni tukuoria horo wa ndereti kana horo wa kindu kigiaga kana mutumia muno especially ria mutumia ehingura mwana ni kuri mithemba itiganite ya mirimu ya meciria na ni ngamenya ati depression ni type imwe no ni kuri depression itago postpartum depression murimu wa meciria unyitaga nyina wa mwana riria arikia kwihingura mwana ni undu wa itumi itiganite na kaingi ni twaga hi gukorwo tukiugutukira kana tukiumenya na hiyo na nyina wa mwana akaga gukorwo akimenya niki kirakorwo gikimuthumbura na ni tugukorwo tugitaririo dariri itari atia na hihi ungihota gukorwo gikarania na mundu kana gikarania na muciari kana nyina wa mwana wihingurite na ena postpartum depression ungimenya atia na ungimuteithia atia na mwana akoragwo agithie kuri uriria nyina wa mwana aragerera ihinda iritu ria kimeciria kuria hiyo na ndaremenya rimwe ni arahura mwana ucio rimwe ni arariganirwo hi ni gwikora kwagire ta kumuheirio ta kumuthambia ta kumurora ona we nyina wa mwana akeriganirwo turi na atamu thini wa studio na twina mundu gwitwo Evelyn Muthoni uria ni nathi ni gukorwo agitutariria kahora tuthie tukiroraga what is postpartum depression turore dariri turore uteithio turore niki gicangagire kana niki kingituma nyina wa mwana agie na postpartum depression kana akoro akigio ni thina wa meciria turi na Mase Nugari uria timugeni thini wa maitho maitu nake ni akoretwo agikorana na nyina wa mwana wina thina uyu na to gukorana nake ni akahota kumuthara na agathara mwana ucio tondu mwana ucio arari hatikaini nene muno makiria kundu nginya nyina wa mwana ucio ni arahuraga mwana na ti kwenda by the way na araikaraga wika so it would have been very hard ginya ati andu na mundu ikaraga nake ungiuga ati nyina wa mwana uyu ena thina ni aria hi marariganite nake kana the neighbors maranotire it's not normal mundu gukorwo kana nyina wa mwana gukorwo agikigereria mwana wake kugerera maundu maya kuo ni akondirwo agithara mwana uyu na akimurescue na nyina wa mwana ucio agikorwo agitangikirwo na agitwarwo thibitari na ni agututariria onake tondu ni ikarite nake ri ni ndariri ko akoretwo agikiona thini wa nyina wa mwana ucio riu ni ikereka ria mbere nino ni ndereti ya fata muno makiria na riu ikereka ria keri tunitene na ndagitari Joseph Kamau tukiora horo kindu gigwitwo H pylori etagwo Helicobacter pylori ni kindu gigwitwo bacteria ikoretwe kigia andu muno thini wa nda ni tukwiyuria yumaga ku ni kuri irio ina gikoi na hihi ona kurigitwe ririgitagwo atia tondu ni wa mundu arigitwo igaikara igacoka niki gicungagiria ikoro igicoka iyo ni tafarira itu ya muthenya wa umuthi gwakwa ni gukunyita ugeni muno makiria tukianjiriria kiumia wewe kure mwana wa Facebook karibu sana turi live imwe kwa imwe no nyitane na ithwe urie kiuria giaku uthikiririe na kinyi eta mundu ucio ngi nake nigetha agigithoma ari hamwe turi hamwe ithuothe na ona WhatsApp turi ho na baito ya WhatsApp iha gicicio-ini giaku hau TV-ini no
ukorwo gitwira we mwena uriku na muno makiria ukorwo ukiuria kiuria giaku ungikorwo nakio no mbere ndaya tukiamba twaranirie na mundu gwitwo Evelyn etamburukio kidogo atugeithia atwire kaga atia niguo tugithie na mbere muthoni uhoro waku kura wauma ni kwega kwina kariwa muthe ni kwarire kariwa kwina kariwa muno right ni twahehuka muthe to kutanuka biu gwenda wabe ugeithie mwiroreri na witamburukie kidogo uria wikaga na hiyo uria interactaga na mothers niguo tugithie na mbere we mwega mwiroreri njitagwo Evelyn Muthoni Mwaura wa The Gyno Solution Center Kiambu ngoragwo ndi midwife nurse kuu koguo ni tuciarithagia twana tuingi na ni tucamanagia na atumia aingi muno kuu. Okay. All right. We thini wa wewe midwife nurse. Okay, koguo niwo uteithagiriria atumia kuhingura. Who you're the first point of contact. Yes, with the babies. Hari nyina wa mwana na kana. Especially kana. Kana muno. All right. How long now ukirutaga wira uyu? This is my 5th year now. Mwaka wa gatano. Yes. Right. Kurega kuria. Irio rere rutokoyo gwandaga ciko. Karibu sana. Mundu gwitwo Nungari. Ni urete. No ni adatire toka kiroko. Ayo gukore. Ndari gwatiriri. Waini ri ni naku. Ni ithuĩ twĩ kuo hwainĩ. Oh. Yes. Bora. Tugakĩhũmũka. No wega rĩu andũ maraumĩra wĩra. Nĩguo. Tũmanogore. Nĩguo. Na tũmahe ũhoro. Nĩguo. Amba tugeithie nawe tũtikwĩrĩga. Ndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV kũrĩa ũrĩ Kenya na kũraya na Kenya na karibu sana na timu ya Nehũmũka. Na timu yothe ya Hũmũka. Thank you so much Nonzizi. Karibu sana. All right. Ni ukoretwo wi mwega? Ndi mwega. No urathi na mbere na wira. No ndirathi na mbere na wira. No igwe ndira strain kwaria. No uriwo na tia gas. Kuni kuria gutire ndirathira mwiri. Ona iwe kama kayari akimataifa. Ndamaka na ndirahingũka ndaigua gĩstrain. Kwari ni last kwari Thursday. Ni Thursday. Oh itiga tene ni ndona tari tene. Ndona twararire kuu. Aya airport. Ni kuri mariri kana mukurara murungie. Karire kuu tondu twarana twegirio kuingira. Oh. Okay. No mwaka tukinyitire riri. Mundu uri uratetera mathina maitũ. Icio nĩ tũkwaria. Ndĩna ciũria igĩrĩ ithatũ tũriũria. Right. Na katwambe tũtaũkwo hihi kuma kũrĩ we Muthoni ũtũtarĩrie postpartum depression hi mundu raigua kiugo kiu rita ria mbere ugerie gututhathaurira kuri mwiroreri kuri maitũ witũ kuri cucu tutaũkwo niki hasa. Yes. Haya ngwamba na kuuga postpartum niki ona tutatigite postpartum tugayanie ciugo icio. Postpartum niki postpartum ni kahinda karia waheo mwana 6 weeks to about 8 weeks ngina mwiri waku ucoke pre-pregnancy state. Ucoke uria wari utanohanda. One. Okay. Hiyo ndio postpartum. 6 to 8 weeks. Okay. Kuma wagia mwana. Okay. Na yabagia wagia mwana. Immediately wagia mwana. Hiyo ndio postpartum. Rĩu ukagia postpartum depression ni ugakorwo we mentally and emotionally disturbed. Hakiri ciaku na emotions ciaku stiri uria cikoragwo normally ciena githagathago one. Okay. Ukagia na thina. All right. Kuo how iyo ni wetagwo postpartum depression. Na njoria no ithie makiria ma wiki inyanya. No ithie makiria wa wiki inyanya. Okay. Haya ni kuri dalili cionekaga. Ni kuri dalili cionekaga. Dalili ici ni ta ugakorwo we na stress nyingi muno ugakora mutumia ucio ni ararira muno. Okay. Basi tulikuwa tunalia mtoto analia na wewe unalia. Tatari na depression. Asha urarira uncontrollably gutire kindu kiragukiria. Okay. You're continuously crying. Okay. Kurira muno. Muno. Ugakora we na insomnia ukaga gukoma. Ndurahota gukoma. Ndurahota kuria. Social life yaku ndurenda mundu yoyote, nduraria na mundu ona uriku. Okay. Koguo we distant muno
na mũndũ waku ona mũndũ waku Ĩĩ. kũrĩ mwana kwĩ mwana rĩ ndũramuongithia bondi ĩrĩa tugaga muongithi mwaga mwena bondi ĩyo nĩ ta ũrabocwo wongithi mwana ũcio ona no ũmũthikĩrĩria akĩrĩra ũtukũ mũgima na ndũkũmuongithia ndũrĩ interested na mwana ũcio na hanini. Nĩgetha twĩkehenuga nĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩa atumia kĩgeragĩra through that na no ũgerere kahinda kau na wage kũmenya wĩna depression. Nĩ ũkwaga kũmenya wĩna depression kwanja ũngĩkorwo ũgĩikara wĩ wika mũno nyũmba ndũkũmenya wĩna depression no na ndũrĩ na mũndũ yote ũra notice wĩna gathĩna ona kanini nĩwe na mwana ũyũ go through that depression wĩikare o depression ĩyo by the time ũramenyeka wĩnayo it's very too late na mwana ũyũ wĩnake nĩ ũmũ-subjectĩte twĩ maũndũ maingĩ mũno. Nũngari nĩ njũĩ nĩ ũkoranĩte na mũtumia wĩna case ta ĩno yamenyekire atĩa nginya gũtuĩke nĩ amenyeke na depression? Niĩ no nzizi niona nĩ kũmakamakĩte tondũ kwaria marĩ tene nĩ ndaigua andũ makiuga atĩrĩ agĩa mwana akagũrũka agĩa mwana akagũrũka no nĩwona rĩu gwĩciria andũ matiũĩ andũ matianaerewa ũhoro ũcio. Niĩ nĩ ndanaigua ũhoro wa mũrimũ ũcio no nĩ ũranguũkĩire na njĩra nene mũno tondũ niĩ ndahũrirwo thimũ ngĩrwo ũrĩa kwarĩ Saturday ngĩrwo thimũ na kĩrĩro kwanja nĩ mũthuri Nũngari wĩkũ hena kaĩ mũndũ ũrenda kũrakana gacii kana gagũciarwo nĩ ũhoro ũcio ũkĩmakia akahũrĩte mũno araire agĩkahũra rĩu ahũrwo nĩ mũthuri mũndũrũme werwo rĩu nĩ andũ angĩ werwo nĩ ũrĩa rĩu mũtumia ta rĩu we ũhe mũndũ namba anginyĩre niĩ ona nĩ kũinũka ndainũkaga nĩ gũcoka ndacokire mũtumia twarĩ nake ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we ũkorwo ndũthiĩte mũno nguo he ndaigua nĩ ũhoro wa kana nĩ ũgũkũmakia tondũ ndarirwo na arenda atĩ gũkoraga makarutire agekĩrĩte rũbaũ hau. Niĩ rĩ ngĩoya njĩra ngĩthiĩ Gacii ndathiĩ Gacii rĩ ngĩgĩtwarwo tũgĩthiĩ ploti ĩyo no rĩu niĩ rĩ kana nĩ koirwo nĩ mũtumia no nĩ athi borithi ciamwĩra wabici ya maũndũ macio nĩ ya ciana no rĩu nake rĩ nĩauga ndarĩ na kũndũ egũgatwa angĩgatwara atĩ ndangĩhota nona rĩu hau nĩho ndetĩirwo tondũ rĩu rĩ kana ũndecokerio koguo kana rĩ ona nĩ ta gakĩrorete gũteo kana gagĩthiĩ kwĩ nyina geke atĩ koragwo. Niĩ ngĩthiĩ ngĩamba ngĩrescue mwana ngĩinũka no ndathi kũu andũ nĩ manjĩra atĩrĩrĩ ũngĩmũrora ũguo ndũngĩona te handũ koguo maugaga atĩrĩrĩ ũũ nĩ rũtũrĩko ũyũ nĩ atwarwo borithi ũũ nĩ gũthiĩ no niĩ na meciria makwa ngĩũria atĩrĩrĩ mũtumia akue mwana mĩeri 9 torĩa ndanakua ũcoke ũgerere karumu getagwo labor ward ũcoke ũhũre kana kau na nĩ kanini na nĩ gagũciarwo na ndũrakongithia hena thĩna kahũragwo nginya na tari. Niĩ rĩ ngĩra andũ acio atĩrĩ kĩnyambe thiĩ na mwana kwarĩ ũtukũ nĩ gũtukire thiĩ na mwana nĩ ngoka. Rĩu twacokire gũthiĩ the following day na mũtumia ũrĩa wa mũrescuĩte kũndũ harĩa Nairobi University ona mũtumia na kana gagũciarwo keheho-inĩ rĩu nona ũhoro nĩ wamũkinyĩra no nĩwe wamũkombereire na gaikaraga Gacii morũra matha nyũmba makomborete tũgĩthiĩ tũkĩmuoya tũgĩthiĩ thibitarĩ. Twathiĩ thibitarĩ rĩ ngĩgĩtarĩria ũrĩa agũkĩhana ndarongithia mwana na kĩ akĩrutwo thakame nĩ process agĩthimwo ndagĩtarĩ agĩũka rĩu nĩ amenyire njĩra Nũngari ũrĩa ũrekire mwega nĩ kũrescue mwana ũcio ndangĩrĩho ũyũ ena njũru ndagĩtarĩ nĩ egũtwĩra nĩ mĩthemba ĩigana tondũ nderirwo ena ĩtagwo psychosis atĩ njũru mũno na rĩu ĩyo atĩ aciara angĩaga kũrorwo akoyaga ndekĩhoga gaikia kĩo. Nĩ ngatho kĩrĩu tuthiĩ mũndũ wĩtwo Mũthoni nĩ kũrĩ nĩkĩ kĩngĩrehe
nyina wa mwana agie na githagathago kia meciria na ni kuri levels tondu raiga wa mbere ni stress which is common especially new mothers ni turemagwo kaingĩ ni ku adjust motherhood ni ukana maundu maingi no ni kuri ikiro hihi ithiago kaigwa tari ni yakira ni kuri ikiro na muno ni kuri ga stress kanini ungiko nako no ino ni stress ikugiete muno one no ukorwo we abandoned utiganirio nduri na mundu urakurora family yaku ona ndirahusiana nawe uhoro wegie mwana ucio ni watiganirio haya ugacoka ukarora ukona am I not fit gukorwo ndi mami wa mwana uyu ugekora nduri ura accept motherhood nduri ura accept stress iria ciukaga na mwana ucio ati no akuriririo utuku mugima nduri iria nduri na mbeca cia kugura nani iyo nduri na wiki riu ukona kana gaka riu ni kigio no ni thina ni thina riu ndareherera riu in the process ugakora riu no get into psychotic riu ni ta waguruka riu ni waguruka ona nduramenya uri ureka titawe ni mundu ungi uyu ona ni mundu urahura mwana na ni kana kanini ngina na slippers ni kanini fio ona ni kameri 3 ina gaka ni kanona gatiramenya defenseless ndui na ni kuri severe cases ginya kuri atumia moragaga ciana ona kana we mwenyewe akeyuraga agatiga mwana ucio he undu nugaria yuga ngwenda tuthathaure the fact that society nditaukitwo ni undu uyu one uhoro wegie mirimu ya meciria no kiriga bado tondu na no igwaga kene mirimu ya itonga aikikira you know it's such conversations na tiri wiga mega hindro turiko kana ki ni twina wira mwingi muno wa kuruta wa kunina stigma ni kuri na stigma around na hi ona andu matiui nyina wa mwana no agie mwana na arware murimu wa meciria andu matiui mundu no agie mwana na arware murimu wa meciria to andu metikitie ndagia mwana njagiriirwo kurera mwana ucio na automatically ndimwende to ni ndagerera ruo ruru rwari bari ni njagiriirwo kwenda mwana uyu ndamukua mieri 9 automatically twamenyerire ngue mwana mwana 9 I deliver nyogithie ndimurere na thie na mbere na kina maisha makwa tari kawaida twamenyerire uguo no tukariganirwo atumia twina maundu maingi muno na ni tukwenda a bit of love na nikio tani andu mahiuhagirio na matiatiganagirio me wika waja atumia itura mundu atigagwe wika by the way ni wika no thu ni magituheaga irio muno no ni mekaga uguo icagi-ini etugo ni mekaga uguo bado that called ule icagi-ini ri mathiaga ono koti muno warora uria ndagitari araria ri ni mutumio ni ari na maundu mangiacungiririe ni ari na maundu mau mangiatumire kore hau ucio stress enayo tondu ndekira rugano rwake ri ni ndacokire kumenya ni ahikite no muthuri ri agakorwo nja wa bururi aikite Juja onena twana tungi twiri guaka ni gatu gaka ni kahi na tuiretu ni tuo twe kuria gwa ithe na riu ningire tukoretwo tukire na sister in law wake ati agia kana ni ahana koguo is it common no koro ni kindu giuka wagia automatically even if when you're not stressed if you have a history of depression in the previous pregnancies it will come back after your delivery. Wait a minute. Wagiko wana corona history ya postpartum depression. Kuwo ugina history ona no korwo maundu mothe mesa wawe na support but ni ukuhotomerwo tondu ni hari na history. Riu ri nona wa mbere nona ona muthuri ndakire hakuri. Koguo mutumia uyu ri ni mutumia young ni donya giciria oro wa distance relationship ikamba ikamu affect ndacoka ndirerwo kwao ni gatundu mudoro
na uria wanjirire atiriri matireretwo ni mamu wao nio mererete koguo ri uyu gwiciria aragia a postpartum depression ena depression igi na riu ni umire kuria kwa muthuri like 2 years akoretwo in the streets ona mwana mugirire in the streets ake nä njå ru tondå tarå kana kau ngä karora rä ndäona nä kä å kire nako tondå nä ngå ä kuaga evidence kenjetwo ta kä bakä onegetaga kä ba kenjetwo haha akä rä guo ona fans marakä menya na nä o magetaga Kibaki ni ndå rä u kau nä ndamenyaga å rä a aramwenja akenjire rä u na reke ngwire mwana ucio onake na trauma tondu ndamutwarire mamu wao amurora arira kiriro kinene muno tondu riu ndikio kiria mwenjire nakio ogacugirira haha ta kiria Kibaki ta kahara kamuseki para atirire getha tuikirie Muthoni ungikorwo wina depression before tondu no ugie depression ona utanagia mwana we riskini ya gukorwo ukigia na postpartum depression we riskini ya gukorwo ukigia postpartum depression na ikorwo iri worse ihirire makiria and then a history tondu genes ni play a part hihi ukorwo wanagia na traumatic experience rĩu ũguo hihi atiganĩirio nĩ aciari yake childhood traumas na hihi ona mũngĩkorwo mwĩna tagwatia family background yanyu kwĩ thĩna wa meciria rĩ no icangĩre no icangĩre na nĩkĩo maingĩ woka thibitarĩ nĩ mũragio mũno about the chronic illnesses kana nĩ kũrĩ kĩndũ so depression is a chronic is considered an illness yes haya kitwambe tuikirie tugicokereria ni tuko tugithii na mbere kwaria na Muthoni na mundu gwitwo Nugari because twari horo wa atumia magia ciana ugekora wi thina-ini wa meciria na kugia ciana it's a ni hectic no ni kindu kiegorage it's a beautiful thing na mwiri waku kigia na kugaruruka ku nigetha ucoke no it takes 6 to 8 weeks otoria Muthoni atutariria no wekore wi hatika-ini wa thina wa meciria but nitukuria urigitagwo atia mugikania na mundu ungimuteithiriria atia tugicokereria ndukae kunyeganyo na mutambo ungikona kiurio giothe no uturie harä thini wa WhatsApp kana harä thini wa Facebook ni turacoka ithu akahinda gatakiri kuraihu ndukae kunyeganyo na mutambo Urerorera Kameme TV. Majina ni Titus Mwiruri, mkulima kutoka eneo la Githunguri, kijiji cha Kajai. Kutoka nianze kutumia hii mafuta ya Sawa, nimefaidika na njia mingi. Juu tulikuwa na shida mingi hapo bereni tukitumia mafuta za kampuni zingine. Kulikuwa na mashida ya titi za ng'ombe katika ikawa inaleta mambo ya maziwa kuteremka chini. Tulipoanza kutumia hii mafuta ya Sawa, hizo shida zimetuondokea na tunafurahia na kushukuru kampuni kwa kutuletea hiyo mafuta. Titi likitatizika nayo maziwa huwezi pata. Na ukikosa maziwa ndio ile kitu umetarajia kwa ng'ombe ndio ikupatie faida. Kwa hivyo maziwa ikiteremuka nayo mfuko haiwezi kuwa vile, hata ng'ombe yenyewe haiwezi jirisha. Na kwa hivyo tulikuwa tunakadiria hasara kubwa sana na hiyo sasa imeondolewa na hii mafuta tulianza kutumia. Kampuni imejaribu sana, imetuletea karibu na sisi kabisa, juu hata kwa zile maduka zimetuzingira, ukienda unapata na ziko na vipimo tofauti, ile inatoshana na mfuko wako ama na ng'ombe zako vile ziko. Kwa hivyo wametuletea na hatupati shida kupata hiyo mafuta. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go!
Wase, iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama! Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ nĩ wa mwambĩrĩrio tũkĩrora ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima wa mwĩrĩ na mũno makĩria ũgima wa nyina wa mwana arĩkia kũgĩa mwana. Mwĩrĩ waku nĩ ũcenjagia na njĩra nene mũno makĩria from the fact that nĩ ũrongithia, nĩ ũrarĩrĩrwo ũtukũ, we mwenyewe nĩ ũturirwo nĩ mahĩndĩ, hihi ũngĩkorwo wĩ wa CS ndũrĩ ũrahona ũrĩa kwagĩrĩire, ona angĩkorwo nĩ kwĩhingũra mwana ũcio ũraheirwo ũrĩa kwagĩrĩire na Hebrew birth kana ũragĩrwo kwagĩrĩire, he probably ndũhonete wega toko ni uratumwo ni wina ndumo, and uyu ni undu mwere no twende gitare tutariria ungikorwo ni uri wagia history ya kugia na githagathago kia meciria, kithagathago kiu no gicoke, na ungihota gukorwo utai na support system, wina stress, hihi rimwe ni hota nginya kuremwo ni kuria, ukaremwo ni kurora mwana ucio, rimwe nginya to an extent ukahura mwana ucio, no tũigua wanaigua nginya andu to kuhura mwana na kumuruta muoyo, ona wenyewe makaigua ni manogire na magakinya handu makaiga ni mekwiruta muoyo. Na I don't know undu uyu ngiaga kurorwo ndagitari ri, what are the side effects ungiaga mundu angiaga gutaukwo ena depression, hii ni ara mamurigiceirie? Either get suicidal yourself or you kill your baby. Maundu ni meri. Oh no. Huona atumia tuonaga maki ni nginya maya atumia mari Asia literally. It's ne ndari sawa. Ndari sawa. Ni arahitaji uteithio. Ugikarania na mundu tocio ri, u notice mutumia ucio ena thina ri, wagirirwo ni kumuteithia na njira itari atia. Ni ikinya riri kwaguo ni kuoya riria mbere. Ungiona mutumia ambia kugia githagathago kiu, ni njugaga mwire tuthie kliniki. Mwathie kliniki mwakinya kwi ndagitari, amutariria ona ndagitari uria ukumunyita ni akunotice tumaundu tutu tunini na ni akuhota kugia uteithio. Na hi no ugithi kliniki no were tondu he makoragwo indi nayo kwe makoragwo me indi nayo, no in the process ya ukikagua mwana uyu ukienda kumutheca ukona ndari interested na mwana uyu ni agutigira ni munutaga ni ukunotice distant muno na mwana uyu, ona amwira kana gaka ni kararira muno kongithie tuthi na mbere ngikuonaga ndarenda uhoro ucio na hanini. Nuga interaction ya nyina na mwana yari yahanaga atia kana uria marithaga na mwana? Ai kuu gutiari thayo kuu ri taru kana gaka ona kena problem ya ni karakorora muno tondu nona taru na ndio ndakagirire ati ithogithi
ti wo riu gaikarite oro uguo nye gugacenjia ona kaihugite muno kaihugite muno na ndari na gia kuria na mwana ndari na gia kuria kiriro kiria kiri na mwana ucio ri tondu ramenya kindu ta kiu ndungithi woyo uguo no mwaka ukihe andu theriri ndambire riu ningi gugathi borithi niguo ripote niguo ndigatware ki thibitari ngikora nginya ona gakiri kaibu kari kaibu itumbi rimwe okay nikagereire tocha yari nene muno gwiciria ni onaga ni gake taru ona neighbors ni matwirire ati hey ndikanyugutirwo kaguriri yani kunyugutwo guo riu ndari na uhoro wako urona hanini onake mwenyewe ona ngari suicide tondu kuu maikaraga ri ni hari irima ria mai ati athi na tikugucia rathi kugucia ri ati athiaga ndionirwo ethimite maita meri alafu no ona riu ona no atukanie riu ni ndaciara na kuria riu ndari na ciana ingi itaraikara nacio riu atukania maundu mau na atukania makwao gwiciria gakua burden ndito muno plus riu nona aciarira street ini ndari na gwa guthina mwana we mwenyewe ari na nginya depression before aciare ocia aina mathina na mitangiko mingi muno no rocio no zizi na Ngai atuteithie ri ni ndira twanjia awareness to ndakirire ngiuga atiriri ta suppose mutumia ucio ari na muthuri no arega kuongithia mwana we gicagi mathaini ro eragwo oni aregete kuongithia mwana umenye ni ukuhurwo muno na ni ni tuona andu page ino ni megutwandikira to ni andu makoretwo makinyandikira kauga Ngai my sister oragire wake yani ukaigua experiences iria andu mathiete through ange muthuri ndara taukwo niki kirathie na mbere in rose matira taukwo ndĩreuria atiriri how many women do we have in prisons tondu wakira mwana riu iyo ni mada how many women marwaraga murimu uyu igatuika was igatuika mental agatuika wa guikaraga street ni atumia aria tuonaga uguo I know ni kurabatarania especially mahinda maya ni macenjetie muno na mathina kwina mathina maingi muthoni ingwenda twari horo wa kindu gigwitwo remedy kana uteithio uria na ukagotariete ni gukuringana hihi kinye depression niki na mwita madigitari ni muhota kumenya ino level ino taru ndagitari igire iyo ni psychosis na heri torige mahuthira rira nje na hichi nere ritone ndare mwone gutaukwo ndiura mwarita yes ni kuri level na hihi ni kuringanaga haria uri kwamukira uteithio okay wakinya thibitari ni maroraga maka-assess ni ukinyite level iriku kwina uria we interested na mwana uyu hanini at least ucio ni mukumenya ni muguthie njira ya counseling ndakuhitaji dawa mukamucokereria ye na ni uronia guthi counseling kadha kiamwe akiaragirio ni aguthianga nginya mumucokie level ya gukorwo riu ni ara accept mwana uyu na ni ara accept we mwenyewe am now a new mother kwina ngiru ukirite toyo ukwenda riu athie admitwo thibitari ma assess level yo ikinyite ha nietha mamenye makumuhe dawa iriku kuo ni gukuringana na hari uri na hari no all njira ciothe ni ibataraga kahinda at this point mwana enao na murikomendaga mwana arorwo na tondu nyina wa mwana ni mane wa bata but at this point nyina wa mwana ni we wati hari mwana guthiaga ati hakinya ni mwana ogo baba wa mwana eho ri no atekire mwana uyu kia eno teithio wa family members yake ogo ndari na mundu ungitigirwo mwana ri mundu wa wendi mwega no atekire kia mwana uyu kana a children's home you recommend atwarwo no to children's home to riu akiuragwo ri kuwa riu ninyo no utwara mwana ninyi na mwana gutwara mwana children's kana family kana how does it happen
Well, maingĩ nĩ well wishers ta nũngari rĩu. Yeah. Tũrũko nĩ ũrakĩremirwo rĩ. Option ĩngĩ rakĩrĩ. Tarĩu nona nakorwo ndathire ndĩgakore rĩu ũguo gagĩtetwo ũrĩa ũkahonokirie nĩ aremwo nona rĩu nĩ ũgatwara na rĩu haha ndĩrona mamu aweho na nĩ wega mwana ũcio tarĩu tũratwethaga ciana njanjo twethaga andũ niĩ ndonirwo na maybe some of these cases nĩ ta icio rĩu kana gaka ngiuga atĩrĩrĩ reke njikare nako mamu ahone one mwana wake tondũ mwana ũyũ nona nĩ kana kanini gatingĩririkana ndetagwo atĩa nona kora nĩ kora rĩu mũrageta atĩa tondũ nĩ gokire na rĩtwa nĩ arakamenya rĩtwa agetire maranjĩraga Amani mara Imani nĩngĩgeta Imani nĩ kahĩ rĩu getagwo Imani Gift nĩ mwaheire no rĩu haha rĩmwe nĩ Amani rĩmwe Imani ithuĩ twakamenyerire Imani tondũ rĩu ona maratathi ndoĩ kũrĩa mũtiũ kũrĩa agĩrire mwana ona kandi yake ona document ndarĩ kĩndũ ona kĩ document mwana nĩ mamũtũire thibitarĩ tondũ no nginya akĩrorwo vitals ona ngĩmũtwara kliniki. Yes. Okay. Na tarĩu rĩ mwana at that point tondũ nĩ traumatized nũngari nĩiga mwana nĩ traumatized mwana nĩ atuĩkaga affected kĩmeciria na mwana angĩteithĩka atĩa mwana nĩ athondekagwo mwana auka rĩu twambagia tarĩu toko maingĩ ciana icio cititwaragwo chanjo cia ciana koguo hau niho kwambia ũmũkague wega wensure okay physically harĩa atarĩ physically mu treat mwĩke chanjo na rĩu aingĩrane ta mũndũ ta nũngari agie wendo ũcio wa mũciari athiĩ afutike hii part yenye alikuwa ametraumatiziwa sana na nĩ kĩngĩ kũhiũhia kũhona kwa naihenya kwa nyina wa mwana wendo just love support ndakaigue wika tarĩu ona tũracenjanagia na mũtumia ũngĩ wĩtagwo Joyce rĩ angĩratwagire kana gũtĩra tu rĩu mwandeire nĩkĩ yani gwĩcokia agĩkinya handũ agĩkorwo nĩ arenda kũinũka kũinũka rĩu gwake atũrũmĩrĩire ndenda gũikara thibitarĩ na kuma hau tondũ ndakĩrĩkĩtie akiraga ndenda kwarĩria mũndũ nginya ndagĩtarĩ akĩnegenaga akiuga yani nĩ tũramũtigire nĩendete nĩ ndĩrona nĩ arenda mũno kwendwo na most cases nyina wa mwana angĩrigitwo ũrĩa kwagĩrĩire ũmenyeke tene nĩ mahonaga nĩ mahonaga after even before the 8 weeks nĩ mahonaga na akenda mwana ũcio kwanja mũno rĩu nona 8 weeks nĩ ĩtũkĩte nĩ ikĩrĩ yes yake nĩ ikĩrĩte na of course nĩ akiuga yake maybe nĩ thiathiu to another level no ona kĩhana ũguo angĩonio wendo na support ũrĩa kwagĩrĩire nĩ akũrecover it will take time no nĩ akũrecover okay so there is hope rĩu ona nĩ anjĩraga ũkangĩrĩra twana tũu tũngĩ ngwĩciria nĩ akuanĩtie maũndũ maingĩ koguo tarĩu situation yake no oneke nĩ both psychiatrist na hihi mũndũ wa kũmũteithĩria kĩmeciria no macombine na acoke wega biũ hino tũthũre gatagatĩ ka psychiatrist na counselor na psychologist nĩgetha hihi mũtumia angĩthia kĩrwo we ũkuona ng'ania amenye gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma one psychiatrist na ti psychologist kanerĩ no wonerĩ well wambagia maingĩ mũno na psychologist nĩetha aka gauge kana nĩ need psychiatrist psychiatrist ni haya tonona psychiatrist you need a lot of medications ni psychiatrist ni agũkũhe dawa ni agũkũhe dawa psychologist deal na psychology yaku mwarie maingĩ mweke counseling how thĩinĩ no at least ũkwanja he psychologist
okay uthiothiete ru icon ugo fatara psychiatrist no gukuhe ndawa nugari hi taru da soke mesiria ndio kana muthoni ndio kana ya kurire uguo no ciari ituma matora makenda guturaga ndikana we wakorire group yo ya ciari mari ya gaciana ndara ri is it that mari that depression yagite kurorwo ne maturaga marimu ona ukere gwito kwega mwarimu uraga agathigina riu tiga toguo riu ithu twahuragwo nginya uri uracamania nake njira. There was a lot of violence in gafere hau diku African communities but Kikuyu community ni twahuragwo muno ithu uria tureretwo ri ciana cia riu ngicihura bare yo ni guthigo guthita mami ni arwari ni ukuraga thiini na niguo gwenda kuria muthoni atiriri no ikore a parent yatuka depressed na gikaga gutritwo those symptoms at one point ndukenda mwana uyu complete atini matuthuire kana ni twathuirwo but afterwards no one to an extent nyina wa mwana ndaga connect na mwana completely ndaga connect na mwana ucio tona mwana ucio ni agitwikire distant oe uyu niwe uhuraga uyu niwe utaheaga irio uyu ndanyendete koguo matingi connect tori horo wa a partner tondu taru apart from nyina wa mwana uyu we wika but tugerere waikarie na muthuri kaingi ndiramenya niki kirathi na mbere urarega kuongithia mwana niki ni tuonaga andu maikaraga tuguo nungariga jemwe na mother in law or other in laws a partner uria tondu if you are not affected tondu ona kindu kiruto ikenera mundu wina thina wa meciria onawe ohanaga nawe ta quote and quote we muguruki a partner iguna kikororwo atia nigetha ndagekore hatikaini na no fathers ni magiaga na depression rare because involvement yao ni okay yes but now a partner agu ni kwe behave atia weta partner tugeta partner we muthuri tondu twakeri horo wa nyina wa mwana yes we muthuri wa mutumia uria wagia mwana tugio muthi wagirirwo gukorwo we present supportive mutumia ucio akwira ni arahitaji umuteithie hana kindly muteithie hau ni kahinda kanini muno ukumuteithia acoke athie na mbere mwana arero tukumuteithie kunyita mwana muteithie kukanyita na nekio ndakire na atiriri athungu kweli ni marwaraga yes but black muno postpartum tondu menye muthungu muthuri athia nginya labor ward gutumia giciara batinge kuheria ndogani wathi utigagwo kibaki wika no kirite tumaingataga gokimarumaga kibetaga kunda no na muthungu ona arumu ri ni understand tondu taru mutumia uyu urwarite tuge ucio urwarite na muthuri wake ukakamwira baby riu ni ndakuongithia kana nona kiwendo kiu ugikongithia ni agukongithia tondu igwa marenda wendo so love plays a big part na support na encouragement yes na encouragement so the first time mothers we first time we tuko tu handu haseke ndigira kwa ni mwana areraga ngari riu rikikira kuriria Rakaingia tano thitari ngiathimirwo ka depression it's so confusing you don't know where to start tutora mami njira atere na sindi mukani horire nyingi ni akorora kuni thitari uikara na baya muthoni ndagitari hau muthoni na arurumanda neve bathe tiga na gweciria mugikuyu wa tene nioi what motherhood uria cenjagia mundu ni kwari na system ya kumenyerera nyina wa mwana na ngoria hihi turaikara mikarire no modernism igimita na urbanization ni apartment ono uikare nyumba ndukona utherire mwendo kuma yani ni cangire hihi maundu maya kuongerereka ni cangire maundu maya kuongerereka to we wika we wika ona we na ikire kindu ona we na bia anyway sometimes ati wagi we wika fio niwe na kana kau muthuri waku toko ni athire wira arogire ni kuona mutire mama marogire kana muiretu aragire na mbabas
Oh yes, na no well tutira judge no rumu baba egwake ona ni arikirie kurera arigwa tiriri onjokie gwakurira tuko yeah mikerira ni ramata muno and in fact especially CS mothers nyonaga rimwe we weak adrina you don't have anybody ukarekia ukaimana na no CS mutumia wa CS aigwo ni kumenyo muno makeria ugekora we wika ni wajiri kuruta wira it's very stressful. It's very mukire but hare tukinyete as a society ni maundu mariku hi mangiteithiriria hi ni kwari horo wa maundu maya taru before itagwate na tukaga mbere ni ndire gakwike itagwate ino yukagwo mbere ya maternity clinic antinatal ni ndariganirwo antinatal ni mugera hi maundu ma ni mugeragia kwira nyina wa mwana these are some of the things ungikorana nacio even after kugia mwana ni twekaga uguo you are educated more nowadays about even the labor process, what you'll expect after the labor, what you'll expect if anything goes amiss ni werago reu thiko ici nietha ugakorwo wi on the no ukahota gucoka thibitari wona kindu fulani gitirathi no wagweta labor process na gwenda gukuria tiriri ruo ni heruo ungeigwo guru sorry to ask yes ruo no rucangire heruo ungeigwa uguruke kuwa extremely painful labor very ikaraga okay kuwa onayo no icangire gukorwo wina distress no gie thina wa meciria ona delivery yaku ingikorwo ina complications utaku expectaga na ni nyingi no wa guthwo ni kiundu rimwe no gicangire mama wistakijira wendeciragia ni eguthie CS tondu ndukoragwo rimwe ndui na thina ndugitanya urigiukerwaga mwana ngaikarite anga atia ni uguthijwo nyina mwana hana atia thaa ici na mura project hihi kurigana na ndagitari akiuga ni ekurikava na hihi ni makahota gucukana na mwana wake mwana ri ni marauga no magacoka no tondu taru no igua ona kuria ahikite ati twana tutwiri ituigana agia ni tuire tutu ni tunene okay ne kindu kau kanene ri ndika kagiro kota karata ka grade 3 grade 2 okay na kau kagi no igua ni arwaraga agia ni ari history atona gaka gakeri agia ndari na bado hegi stage kiu ndagitari ni akiatwira kuria tumia nao magia nda moraga na maguru ni jwe history ya mutumia kwa twaga story we agia nda agienda ohada ni maimano na muthuri akora ona ko ni muci nginya mieri kenda igathira niguo agacoka niguo makorania habari ona nyumba. Does that happen? Well, that I can say more so ishagiragirwo ni marito issues kwina mathina ma kimuci maingi ni ukora toko muthuri ucio ndarenda ukue mwana ungi na ndurenda mwana uri ndurenda kumuruta ugugika ate no ambire ure riu ri no mutumia yake ni ta deep tondu tariu ni ndamonire ngimaka tondu ndarigagwo riu uyu ri arerwo ni murwaru ko so ni rimwe ngithi thibitari ni anjirite ndi mutwarire nyama nditwaragia na nasi uki riu hodi ndehera gitanda-ini giake rikio kakugeithia murwaru we haha twaragia ndikimurie mundu akora muona atia ino amenya aturorete uguo nekaga ni areyariria akageka hiuguo riu ona ndacoka kwirwa araga kihura ki thingo niki ndagitari anjirie ati hakiri imwiraga uhoro wa mwana riu nyamu icio ciothe ciragia no mwana arahura ati kana mwana urarira tori ati riria mwana ararira ri ati riu tena ningi ni butha ina tukirikia. That's the thing about mental health issues. No gwetagu no gariga atiri ndahana te murwaru kuo ni murimu ungikorwo very hard to identify
ni mitugo niyo yonanagia no ati wikare no mundu ni acenjagia akondo hata kuria ni ugucenjia ni ukuhinja ni gukorwo na ogo kwina mundu ikara hakuhi na ni akuga na ndakomaga tinda akiurura ndakomaga na hiyo na kwimenyerera ndurethamba wina giko wiganetio uguo kwina kindu tuge kuonekana there will be ti kawaida tiwe Muthoni mundu angenda kunyitania nawe na gukuona angikuona atia na onekaga ku nyonekaga Gyno Solution Center Kiambu haria Kikinga House next to KCB Bank. Okay. Ni uri namba hii kana mundu oke hau okukore ngora hau how physically all right ni uteithagire midwife yes. ni andu agoro muno makiria ni ndimuria thati wa midwife na ndura utiganu ukoragwo hari turigia na session ingi nungari tugukuwishu wega hina ugire eroreri kuria aria makunyitirire na njira nene Facebook macokerie ngatho yes na njokerie ona Gyno Solutions Dr. Waweru ndiwe ndagitari wakwa yes naiga no uyu inde ndari ona mathina matumia ri ngakoma ri mami oka kundora ri ndamwira ndagitari cio no rathondeka mena uyu to matitiganaga au manjirire cio ti ciana no ikoragwo busy ndari busy na ni njega ya tumia koguo ni wega onayo rithie gucera kuo na ni kwenda gucokia ngatho kuri all my followers ni undu wa kunyumagiriria thini wa mawira mau kana kau turarera nao tugukarera kuma muthenya wa mbere mwana ucio umenye no ndarioka na nikihi ahumukaga anyo riu ndakigwa kirira ndi haya kirira igwa rira anyua minyonyi 3 ya 8 iriokira rimwe ona arikia umuhiuki muhiuki nito no mwana muhutu na nona no toria mwana okiraga akoka agokira akoka koguo ni gwenda gucokeria rata kwa ngatho na ria makoretwo makindeithiriria Joyce wa mama tariu ngiuka ni kuhuragira njia nenda ukarehera iria riu kaka kana ni ga society niguo na nige gukura reke tugateithia haria twahota niguo ndingienda mwana uyu agethaga andu ao na njanjo na indo tutuika tugakorwo kuo na ndirahopu mamu ao negwikate ni kuhona riu ningiona swino ya humuka we have done a lot kau ne gaitu na inyui tukorera thank you ndo na nyumu racanganire mucaini andumeire ngigura mukebe wa nani ngai amurathime asante riu ri thondeka tufange na humuka we can not thihoro tufange twite madagitari maya mariria andu niguo to enlighten society niguo ngatho muno na ni ngatho mwirori wa Kameme TV yo nikiro gito postpartum depression ungiona mutumia wina ndariri cio ndagitari agweta please mutware thibitari no muno makiria mutumia agia mwana agateithiririo na akanyitirirwo nigetha ndagekore ahatikaini tene twambe twikirie coke ithu akainda takiri kuraihu na ndagitari ndukae kunyegenyora mutambo turacokereria Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily.